What is it? Good. Tuko hapa sasa. Dika na iguru tagaka na mukonjira. Mwakijira ndikaige thiri. Toguo ngugika. Ya. Uri atarona link. Yes. Haya, link ndio hiyo. Wow. Haya. So karibuni. Nimeambiwa YouTube na Facebook they are the only platforms hazina mashida. Kuna tukiingia TikTok wanasema Faronzi TikTok hatuwezi kuingia tukiwa hii nchi yetu. Wengine nikasema conference call I know kwa sababu nimekuwa kule Gulf. Is that issue of VPN. By the way, nikiwa Gulf nilikuwa nawasha VPN. That is when I knew. That is when I came to learn about VPN and I have it actually. So nikienda huko sitatiziki. So how is everybody? Nataka uchukue hiyo link. Nimeiweka hapo kwa group. Yes. So karibuni sana. I can see most of you. Sijui kama wenye wako kwa group wamemanage kuingia. Najua kuna watu wengi sana sijarushia link. And you guys, you will forgive me because I have been having a lot since then. Kutoka ile siku nimekuwa na vitu mingi sana nimekuwa nikishughulikia. And it's very funny. Unajua sasa watu apart from kukua kwa group walinipata mpaka inbox. Zile kesi nimejaribu kutatua my friend. Some of these people want to speak to me on a personal level. Na taduraiwe manenda kwa lenanio na personal level. Nikuririka na hemwiri tudekirite kule Facebook. That is last week. Gekoronika da nyingi muno mwiritu ucio ni henda hota kumunyita. She's been busy rire aranjetha ndirahota kumunyita koguo turetha na gatukorano. Ndakonda munyita ndagike ngi na twaraniria nake na koguo good news kuri ario the matumire request ciao makienda mwiritu ucio tondu muthenya wa rucio kiroko ni ngamuikeria namba na nigetha riu akihote gwika atia akihote gukigia na I don't know ni tukweretie kuria nake na ndambwira riu haha ri kibarua kwako aya ni arume hakuhi 10 it is you now to choose no ucio gukorwo wa igego riaku tureranire ni hari maundu maingi muno bataire kurora hindi ri uragia kana hindi ri uracaria mundu uri urenda akuhikie ninju ni turingira live ginya guko YouTube na thank you muno kenyebere mutambure nigetha inyu muingirite mukimenya mwe guku stream ni ndakuona Rose Waithira guku thank you Grace Wairimu asante Mary Mushungi thank you Elizabeth Waithira murugire na uko ni Joyce Mwero, we have Felicity Mendy, we have Dorcas Ngugi, Mukami Ireri, Lois Wanjiko, we have Lucy Ngure, Susan Wairimu, Dorcas Ngugi, Josephine Mwagi, agenda menya gurufu ine. We have Eunice Nyambu, we have Jane Gige, Grace Njoki, Beth Wanchiko, Dorcas Ngugi, Elizabeth, Asante, Susan Karemi, Sonia, na aria giothe mari thiini wa geikaro giki. Now good news. Yabade mo ya good news. Kajige gufi yothe. I have good news. Todo na jire pole ya dora mo imete grufu ine todo ndugiumanire maundu mega menjira. This is just a platform to ahingurire nigetha andu mabe mecokaniririe. Wona mecokaniriria ni njo murona ngirite mugeciri gutiri undu ndirabanga. He maundu maingi muno marakukwo behind the scene. Just to make sure that we have better plannings. Na turonire one gikaro kia mbere tukomba kugia kia hamwe ni gia kuria mwena wa we are now being between Zoom na Google Meet.
ndideka nyamu icio, so I'm trying to borrow information from people arĩa makoretwo magĩka Zoom meetings, to ndĩrenda andũ makonana one on one, matikambe kuonana kĩharo-inĩ, mambe monane thĩinĩ wa platform. So na nĩ wega njĩrĩire tu mũthenya ũcio mũkahaka makeup, look good. By the way, you have to look good, you have no choice. Sawa, you have to look good. Sawa. So nĩ tũrageria kũ way out between Google meeting na kĩndũ gĩgwĩtwo Zoom, tondũ apart from nĩ kwenda andũ meitũrũre. By the way, ndĩenda handũ andũ mekũhota kwĩitũrũra makĩonanaga, na nĩ ndĩenda handũ andũ ningĩ makahingũria maitho wega nigetha andũ muone, tondũ tugaga atĩrĩrĩ, mamwe ma maũndũ maya reke ndĩmwĩre, na nĩ wega by the way tũkeranaga ma, there are things ũrabatara kuona mũndũ wanyita wenye hatupakangi makeup. By the way, ndinega atĩ mũndũ wothe hake makeup tondũ gwĩ team natural makoragwo metiki jakachuire gaku wega, ũgĩthondeka wega, ũgekĩra tũkuo twega, ndũngĩkĩre mũndũ kũhaka makeup na ũremwo nĩ gũkĩgũra gakuo kega kahana wega, kana tiguo gakuo gathaka. Koguo Margaret, ndĩramenya wendo ĩ team makeup probably ngiuga makeup nguga atĩrĩrĩ, ngũheanaga example ya kũhana wega, ndinega atĩ makeup aspas tondũ mũndũ hatahaka makeup rĩ ndũngĩmwĩra hake makeup mũthenya ũcio, nĩwanyita. Koguo mũndũ tahaka makeup asikuwe na wasiwasi, just dress well. Koguo tũkwambĩrĩria na kĩndũ gĩgwĩtwo either Google meeting kana Zoom, because I want you people tũcemanie na inyuothe live hamwe. Tondũ unaona live tena ndingĩhota gwĩkĩra andũ haha, reason being it is not possible kuhota kurehe andũ screen ni hatũ na system. Of course ni juu one of the shows ni ngagari gwĩkĩra studio, but ona njĩkĩire studio ndiohota kũmũrehe inyuothe haha. The only way ingĩka nĩ gwĩka either Zoom kana kĩndũ gĩgwĩtwo Google meeting. Koguo ũhoro mwega nĩ atĩ inyuĩ group-inĩ don't left atĩ tũnĩrona kwĩna discussion nyingĩ, no ambe mute harĩa ona to nginya mute, wacha tu zingie wĩrorere ũrĩa andũ mareitũrũra. By the way, ni ukuria some of the problems wanagerera wendo-inĩ cirahanarizwo hau nĩ andũ ona managerera kĩruta kĩu ũgereire, no wanyita. Koguo nĩ ngwenda kuga atĩ twĩna ihinda rĩega mũno rĩa gũkorwo andũ makĩaranĩria na kũmenyana, na njuge atĩrĩrĩ, tarĩu ta ũcio ũranjĩrĩte ndĩmũpostere kũrĩa Facebook nĩ aretha mũndũ, na ndĩramũpostere na ndĩrona arũme 5 moka inbox. Group ĩno ĩihũire arũme no mũtingĩmenya, they are here wengi sana me gũkũ thĩinĩ. In fact ndiũĩ kana nĩ ũrĩa ũraingĩra ga section keho haha igũrũ harĩa mũndũ aingagĩra kuona andũ arĩa me thĩinĩ wa group, ũkũmaka mũno ũkorete arũme aingĩ me gũkũ. Wanaume huku ni wengi sana, matongoretio nĩ Mosmos, magacokwo nĩ ũngĩrora tu profile tũtũ tuothe ũngĩrora wega, na nĩguo by the way mũkaingĩraga kuu, kwĩna arũme aingĩ mũno maihũire gũkũ, no harĩa ũtangĩhota kũmakũrana. Na ndĩracokire ndĩrarandĩka ũndũ kangĩ, arũme ona maga kũingĩra group ndamerĩra mũndũ nĩ marangora inbox. Tarĩu case ĩyo ndekĩrire last week on, it was on Thursdays, I think so, Thursday. Arũme arĩa mangorete inbox makĩnjana marenda mũirĩtu ũcio si mmoja ama wawili, na hey, okay, uko na wa 68 years. Well, gũtirĩ mũndũ rũme itarĩ, for your information. No kĩrĩa ndĩrenda kũheana warning nakĩo nĩ tũrĩkoragwo na disk kĩrĩa kĩratũmire group ĩno add ahunjia na counselors, nĩ tondũ ndĩramenya nĩ tũkũmabatara na njĩra nene. Nĩ kũrĩ maũndũ mangĩ twĩhandũraga spiritual. Tarĩ mũndũ ũngiuge na heart break 10 ĩyo ti normal, ndũngĩhota kũmĩoya physical kana I mean physical. He maũndũ mangĩ megũkorwo he wendo ũngĩ ũrabatara spiritual intervention. Tondũ gũkorwo wĩna heart break 10 na rĩngĩ ihinda rĩrĩa heart. Wow, poleni, ndinamenya ũrĩa network yeka. Wow, poleni, ndinamenya ũrĩa network yeka. Nĩ ya buffer mwena wakwa, Kenya behoria gadget iria irahũthĩra wifi. Nyuma rĩrĩ, nyuma kwa maũndũ spiritual, kwĩ mawendo mangĩ megũtuĩka handled spiritually na mangĩ physically. Tũtarĩ mũndũ ũngiuga nĩ kana tarĩu ũkore he mũndũ wĩ haha gũkwĩra atĩ Baruthi
ni ngoraga ndira approach no arume ene ngoraga arume ario the maranjetha no arume ene no arume mahikanetie no arume mena atumia. It is not normal. So some of those things to we handle spiritually. Nwanyita koguo no wega ndimwire ati we have so many things kwi maundu maingi muno megukora magitukora thiini wa platform wino na kiria tugwika ni gutigirira ati o mundu wothe ena nja ya kiria arenda o mundu wothe ena anja ya kiuria kiria giothe gukorwo na kio tari mundu ucio ndona agitie mundu wa 68 years ukumaka muno ukorete twina arume haha murega mutirajigwa hamuniski. Are you sure hamuniski? Oh, murajigwa riu. All right. Haya, gopu murajigwa wega riu. I hope mnanisikia. Kwani ni singles show? Please, this is singles show. Koguo andacio maroria to neje maroka gucothereria tondu ni mahikanetie ni makahika. Na nikio Zoom nitukuona details. We shall capture all your details. Nitukwenda kumenya miaka na actually gukorwo we over 50 na ni uretha mundu thiini wa platform ino ni wega ngwire nduri wike ni kuri andu ingi muno ni actually I'm shocked. By the way, for your information, andu aria ingi ndinao haha matari andu ni akuma 40 to 70 40 years to 70 years. Big number iria nyamukirite thiini wa data yakwa, they are from 40 to 70 years. Kuguduka iguo kimaka ati wina 55, wina 62, wina 68, wina 70 na ndure mundu tamaka no kuona mundu thiini wa platform wino. Wanyita ino ni platform ya mundu wothe single Jerry Blessings dina age ciothe na the beauty thing na go publicize undu toyo ni ati andu othe ni mareyumiria andu othe ni mareyumiria na makerehe na ngakena tondu ingirokire haha taru njugede taru for example case yo ndina hete last week ndiga ndina mundu wa miaka 38 na arenda mundu wothe we above 38 years othe ni marahotire gwicunga na maroka mundu we 40 42 45 kugo madam ucio gukona na ihinda ihuthu na riu he mundu ranjirire atiriri hindi ndiro igire ati madam ucio nyonete arume makinya hakuhio 10 he mundu rani textire aje baruthi madam ucio ri ndukamunengere arume acio othe munengere tata twacagure acio angi utuikirie. Well, it's a good idea ndikurega but ni wega twira nema ni njui wega and I understand ati kwina wagi warume, we have to agree on that, but twabe tuitikire on the other hand ona hindi tukaingira Zoom kana Google meeting ndukona arume ingi. Let's agree no arume ingi ni maragora inbox, arume ingi ni maragora inbox ona handi gukora makirorera no matikwandika. That is nature of men. Iyo ndio nature ya arume aria marikuo including me. Koguo no ukora mundu mene single tari ukore ni de single no ndirahota kwanira king'ang'a-ini de single ndirahota kwanira king'ang'a-ini ndirenda mundu nyanyita tondu arume bari kaundu keho getagwo kaigo keho ga kuonania ndirabatara kwihanika muno no ni bataire mundu. And let me tell you na nikio ndironkire ni tondu wa arume tacio aria mekeheri-ini mari haha magitwirorera ni mwe biu ni marabatara andu ni mwe almost ni mahetukire ihinda ria gubatara andu no matirahota kwiaria no matirenda kuonekana no matirenda kwiyumiria nikio ndiroigire magore inbox nigetha tuhote kwaraniria we together. So if you are here na we mundurume na ni urajindorera ni nigukuhe namba na nigetha namba iyo ni uri huthagira kugikinya ni urabatara mundu namba iyo ni ngukuhe nigetha umihuthire na thank you kuri good evening Horothi, welcome to my daughter's pre-wedding. All right, twikenaga muno tukigwo pre-wedding ta ici ndiretirwo na muhiki tondu mothe mekumo haha. Kwina group twinayo ya WhatsApp ya singles yothe akondu igirite thiini wa group yo kana unjitetie link ngaga gugutumira
between now and tomorrow andu ari othe majititie ndina message 60 cia andu majititie link na ndie ndiramatũmĩra andu acio othe nĩngũmatũmĩra hwainĩ wa ũmũthĩ ona arĩa mekũnjĩtia na ũkũnjĩtia atia ũkũnjĩtia kũhetũkĩra namba ĩno ngwĩkĩra haha na ndĩmĩpini haha sorry 0798008008 ndenda gũposti namba ĩyo haha 0798008008 to get WhatsApp link rĩu rĩ ndĩna kizungumkuti na kizungumkuti kĩrĩa ndĩnakĩo nĩ kĩa nyamũ ici ciretwo Google Meeting na Zoom. Ndiũĩ Zoom ĩkuaga andũ igana me live na ĩrĩhagĩrwo atĩa. Ndiũĩ Google Meet. Okay, I have never ndirĩ ndekora ngĩhũthĩra Google Meeting na Zoom. Ndiũĩ kana nĩ irĩhagĩrwo kana itirĩhagĩrwo, ciganagĩra andũ igana rĩmwe kana andũ 500 kana andũ 1000. I don't know. What I know is we shall require enough space in Google Meeting and Zoom. Tondũ andũ aya me haha nĩ aingĩ mũno. Andũ arĩa group ĩrĩa ndĩnayo na andũ 200 ma kĩndũ. Group ĩrĩa twĩnayo so far. Na naona andũ nĩ mambĩrĩria gwĩtia kĩndũ gĩgwĩtwo link. Koguo woka WhatsApp ya namba ũnjĩtie link nĩ ũgũtũmĩrwo. So I'm worried tondũ nĩ ndĩrarigwo gũgũcoka gũthiĩ atĩa. Na nĩ ngũbatara kũreherwo kĩnjetie charger ũguo tondũ nĩ njũĩ nĩ ndĩraigua nĩgetha gathimũ gaka ndĩna koguo gatikae kũhora. Grace Joke arega Google Meeting is the best. Jenjaja, you don't pay. Okay, you don't pay where? Google Meeting, Zoom. Tondreli hamu dwajeria thiriri. Faruthi he kiasi kia andu aria utarihagio ne Zoom no makira andu 500 ria ganirihagio. So niĩ ndiũĩ maũndũ macio by the way. I have no idea. Nejiguage makiwa kinya show icio ni recorder. I have no idea. So if you really know about Zoom na Google Meeting na beo ndirekira hau, please just come to my inbox odaririe because we really need people. We need people to join that forum na nigetha tugekagira meetings riria tutarabatara kuonana ithuothe. By the way, I came to realize it is easier to meet through Google Meetings turi othe hamwe tukionanaga before tuingirite gucemania thiini wa conferences kana seminars iria tuguthondeka. And for your information, this is so serious. Koguo mundu wi haha thiini wa platform ino nena itherũ rĩa kwenda mũndũ, hatutaki jokers. We have a WhatsApp group ina andũ 200 ma kĩndũ thaa ici, and all those people marenda andũ akũmenda. All those people, some of them have been heartbroken, some of them are yani ngoro-inĩ ciao nĩ moĩ na nĩ maraiguithĩka ihinda rĩao nĩ ikinyu nĩ andũ magĩte. Na tondu andu aya twambe twĩtĩkĩre atĩ na twĩtĩkĩre atĩ tũkinyĩte ihinda rĩa kũhĩmbĩria technology. Tarĩu mũndũ wĩ ngafu ndũrĩ hĩndĩ ũkorũra na kũu ngafu nja atĩ ũkore mũndũ wĩ kũu gwetereire nĩgetha akũrie. Let's be sincere. Ndĩraragia na mũirĩtu ũmwe njĩra Baruthi, we ũrona andũ a ngafu, niĩ ndĩ Kenya na nĩ nyingĩra wabici thaa ĩmwe kana I think thaa ĩmwe na nuthu kana thaa 2 akoimĩra thaa 2 cia ũtukũ athiaga around 12 hours or so. Ndakuona mathaa marĩ ona nĩ makũingĩra ngari gũkua hau nĩ wacemanagĩria na andũ na ingĩra ngari yake, I mean aingĩra ngari publicly, that means aingĩra ngari, that is athiaga agakoma. Koguo aingĩre ngari rũcinĩ, for example akwa aroima Thika aingĩre Kenya Mpya, acuka taũni aingĩre wĩra, hwainĩ aume wabici ona ndarĩ na mathaa nginya ma kũrũa taũni, oima wabici aingĩre Kenya Mpya acũnge ĩmũige Thika oime athiĩ gwake. So please, twĩna andũ haha me serious na gwetha andũ. Twĩna andũ me haha me serious na kwendana. Andũ acio gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩmarehete thĩinĩ wa platform ĩno tiga kuona andũ serious. Koguo ĩkorwo wĩ haha na nĩ ũramenya wĩ joker, please rũgendo rũrũ tũtiragũbatara. Na iko we group ini itu na niramenya biyo nduri serious na wendo, please ondokea. Dena aromea kuma miaka ndironire mũndũrũme ndina ke wa thi na iko ndujikirie details ciaku, please jikirie details ciaku. I really need them. I need to know where are you, I need to know your name, I need to know your age.
to disclose haha, those are private credentials. Icio nä indo ngåkorwo ngĩciga private. Kĩrĩa ndĩna bata nakĩo nĩ details ciaku cia marĩtwa na age na kũrĩa ũrĩ. Why? Because ingĩkorwo ndĩrabatara kana ndakorwo nĩ mũndũ ũrũme wĩna mĩaka 45 na arabatara mũndũ wa 25 years kana okay fine. Kwĩ mũndũ ũrũme wa mĩaka 45 ũngĩbatara mũndũ wa 25 years? Farothi, are you even serious? Okay fine. Kwĩ mũndũ wa mĩaka 25 ũrabatara mũndũ wa 30 years. That means kwĩna mũndũ ũrũme wa mĩaka 30 ũrabatara mũirĩtu wa mĩaka 25. That is possible. 5 years difference is okay. Na harĩ mũndũ wanjũri kĩũria gĩtũ wanjũ Farothi, rĩu niĩ ndĩna 45 na ndĩ mũtumia, niĩ na ingĩona mũndũ ũmwe wa mĩaka 40 no sawa. Well, ndiũĩ no nĩ ngũkũrĩria, ndoiga nĩ ngũkũrĩria tondũ haha nĩho harokĩra atarani matwĩre atĩrĩrĩ, mũtumia wa mĩaka 45 no ahikio nĩ mũndũ ũmwe wa mĩaka 40. Difference ĩno ya age rĩ, is it a factor thĩinĩ wa mũikaranĩrie na mũcokanĩrie na mwĩcirĩrie na mũkũrĩre? So maũndũ macio mothe nĩtũgũkorwo tũkĩrora ũhoro wamo, na andũ arĩa maranjigua no mandehere kĩndũ gĩgwĩtwo rĩrĩ, njetie charger haha, just a minute. All right. Good. Sawa. Nĩngũreherwo. Rĩu rĩ, andũ arĩa marĩ gũkũ YouTube nĩ njũĩ mũtiroĩ kwĩna maũndũ ta maya mokĩte. Nĩ tũrambĩrĩirie gĩkundi kĩnene mũno makĩria. Farothi, kwa nini hii namba haiko WhatsApp? Namba ĩno ĩ WhatsApp, tuona nĩyo thimũ ĩno nyitĩte. Nĩyo ĩno nyitĩte ĩ WhatsApp, na andũ othe mokĩte WhatsApp nĩyo. Koguo nĩ tũrambĩrĩirie gĩkundi kĩa WhatsApp kĩa andũ arĩa othe single na arĩa marabatara andũ. Wĩ haha nĩ wa heart breakirwo, wĩ haha nĩ wagĩire na kĩndũ gĩtagwo distance relationship, ũgĩkora mũndũ ũrĩa mwarĩ nake ndũmenya kana no akwendete kana ndakwendete, kana ũkĩigua nginya nĩ ahikire kana akĩhikania nĩ ũndũ wa distance. Wĩ haha wathire mũrĩmo ũgĩtiga mũndũ waku gũkũ ũkĩigua nĩ ahikanirie kana nĩ ahikire, ũgĩkora ndũrĩ na mũndũ nĩ athire. Wĩ haha na ũkoretwo ũgĩetha mũndũ serious ũngĩkwenda, ũkoretwo ũgĩetha mũndũ serious ũngĩhikĩra kana ũngĩhikia, ũkoretwo ũgĩetha mũndũ serious ũngĩhe wendo waku, tondũ nĩ ũraigua biũ wendo waku ũrĩa wĩnaguo nĩ mũingĩ mũno na arĩa monekanaga mokaga gũthakĩra. So andũ nĩ magĩte platform ya kwĩitũrũra kĩwendo na kwĩyaria. So I'm happy because Ngai nĩ aratũheire platform ĩno, na niĩ nĩ njũĩ atĩ nĩkũgucĩria extension ĩrĩa okay haha. Niĩ nĩ njũĩ atĩ Ngai arĩ na gĩtũmi kĩiganu ena gĩtũmi kĩiganu gĩa kĩrĩa kĩratũmire platform ĩno yũke. Nĩ ũndũ ũrĩa ũrangenia nĩ atĩ haha kũrĩ andũ mekũgĩa andũ na matioĩ na matieciragia na matingĩarotire atĩ nĩ makagĩa andũ. Na nĩ kĩrĩa kĩratũmire ndehe nyamũ ĩno. Ndĩratũrĩte nyamũkĩrĩte message inbox yakwa, Farothi njethera mũthuri, Farothi njethera mũthuri, every single day, Farothi njethera mũthuri. So I wondered, athuri a mũrenda ndĩmwethere ngũmaruta kũ? Itambĩrĩrie platform ya kũmwethera nĩgetha andũ ta rĩu arũme acio marangoria inbox makĩenda mũirĩtu ũcio ndĩraugĩte harĩa Facebook rĩ, on a serious note, itangĩranĩrĩire na heane namba matingĩrangorire inbox. Koguo ũgakora arũme makirĩte na gũkũ nja, airĩtu, na niĩ ndĩramakire mũno tondũ he mũirĩtu tũheanĩte itĩo mũno na aranjĩrire Farothi niĩ ndigũconoka ũkĩaria ciakwa, aria. Mũirĩtu tũheanĩte itĩo mũno, ũrutaga wĩra wa bata, na ndinoiga kwĩ wĩra ũtarĩ wa bata, no wĩra ũrĩa arutaga nĩ wĩra mwega. Kawĩra kega biũ. Rĩu rĩ, mũirĩtu wakwa rĩ,
Mwiritu witũ rĩ aikaraga te mũthuri ona wabici andũ moe nĩ mũhiku. Koguo akiaria wabici ngwĩciria aroraga arũme acio akarigwo rĩu aya harĩ mangĩhikia ũ. Anyway nĩ kũrĩ kĩhũthanio kĩu especially mawĩra-inĩ. Mũirĩtu ena kamũcara kega akoragwo wabici itegũtinda ngĩanĩrĩra mũno. No arora kanda cia kũu wĩra-inĩ gwakona ici rĩu koguo kanda ciũĩ nĩ ahikĩte. Tondũ ũguo nĩguo presentaga wabici kũrĩ andũ atĩ mũndũ ona atarĩ na gĩcũhĩ presentaga te mũhiku kana tahikanĩtie. Gwĩkanda nginya ũgĩkora wabici kanda ĩyo ĩkorwo ĩ single no kũringana na ũrĩa ĩhũraga shati bathi na nginya tũkacibu akorwo gakacibu kahũrĩtwo bathi nginya kena mĩkũnjo gwĩkora mũbuto ũhũrĩtwo bathi kanda ĩyo presentaga tahikanĩtie. So mũirĩtu ũcio nĩguo presentaga. No aranjĩra Barothi niĩ ũngĩndora ona ndĩna gũkũ bara no wĩcirie ndĩ mũhiku. But I'm damn lonely. Na niĩ nĩ ngũkua. In fact ya Barothi niĩ ngũkua gũkorwo ndĩ single. Na aranjĩra it is good to speak out tondũ rĩrĩ ũtangĩrarehire platform ona ndithia kwĩra ndĩ single. So let me tell you, andũ mekuo andũ nĩ aingĩ na andũ na gũkũ nja wako single karibu kila mtu. You know me, I'm shocked. Karibu kila mtu wako single. So waga mũndũ thĩinĩ wa platform ĩno mimi sasa sijui itakuwa aje. Andũ na gũkũ nja wona ata marĩa hiku kana makahikania no ndĩrarĩkirie kũmenya na banene gatagatĩ ka andũ 10 arĩa ũracemania nao bara atatũ nĩ ahiku na ihiko ciao nĩ njega. No na yangĩ 7 atano ao me single aya angĩ rĩrĩ meihiko-inĩ no matirĩ sure ka meihiko-inĩ. Wanyitha thĩinĩ wa andũ 10 atatũ nĩ ahiku and they are happily married. Erĩ matirĩ sure wega akorwo kĩhiko-inĩ ndarĩ sure wega kana nĩ endetwo akorwo relationship-inĩ ndoĩ kana nĩ atigirwo no rĩmwe nĩ aragĩrio. Aya angĩ atano rĩ matirĩ andũ either mahikĩte makiuma either matirĩ mahika kana makahikania. Wako tu wamoria they are completely confused and complicated. Wamoria atĩrĩrĩ na rĩu ũrĩ wendaga mũndũ hana atĩa makuona ndiũĩ. So the address issue to no madam ũcio nĩ aratũmire nyone atĩrĩrĩ some of us out here twĩbehaviaga ta tũhikanĩtie kana ta tũhikĩte. Na koguo andũ arĩa maratuona rĩ makaremwo nĩ gũtũria. Wanyita makaremwo nĩ gwĩka atĩa nĩ gũtũria. Koguo nĩ andũ aingĩ mũno nginya Dithemba marainũkire gĩcagi. Jeshi ya gĩcagi ĩrona biũ ta wahikire kũringana na ũrĩa we present ũgĩũka gĩcagi no gakora mũndũ ũcio ti mũhiku. So ndĩna kĩmago kĩnene mũno no ndĩratiga kũmaka ndamenya atĩ nĩ tũrathiĩ tũkĩonaga solution tondũ very soon andũ aingĩ hana megũteithĩka. Na no wega kuga angĩkorwo biũ ngoro-inĩ yaku nĩ ũĩ wĩ haha gwetha mũndũ na wĩ haha nĩgetha wone mũndũ ndĩna ma nĩ ũkuona mũndũ ũcio na Ngai nĩ egũkũhe mũndũ. All I know nĩ wega njugire haha andũ mekuo na me single na nĩkĩo ndĩretha kĩndũ gĩgwĩtwo Zoom na Google Meeting nĩgetha tũcemanie ithuothe one on one twĩ live tuonane mũndũ ekĩre mbica yake ti mbica mũndũ onekane video-inĩ. Wanyita wambe twambe tu nĩ reke ngwĩre we mĩrĩ mũcũngi we tika ndĩ mũhiku. Wana tuingira Zoom kana Google Meeting nitaweza kuwapoint nyinyi wote nitawaona ndigwire gukirwo ati nitakumark. So na kondi we ni uhikanĩtie ona gũtuĩka he mawatho na mĩtaratara tũgũkorwo tũkĩheana bathi nĩ tũkamwĩra ũrĩa ũngĩmenya mũndũ ũhikanĩtie. Ndũgakorwo ũkĩte haha ũke wethe kahiki na wĩna mũtumia. Let's agree on that. Ũke haha angĩkorwo nĩ ũramenya ndũrĩ mũndũ no angĩkorwo ũka haha nĩgetha wone kahiki tutakujua tu. So
Ni ndina gikeno na thank you tu ni ndona andu aria maihũire inbox maretia link na nĩnjũĩ nĩngũmaikiria link ĩyo rĩu nĩgetha makorwo makĩingĩra thĩinĩ wa WhatsApp group. Njuge we ũraingĩra group-inĩ, wona waingĩra hau please tulia hapo, usitoke tondu tutigaka gũgwetha atĩ tũgwethera mũndũ. Nĩ wĩingĩre group-inĩ na wĩikare hau nĩgetha mĩbango ĩrĩa yothe tũrabanga tũ update hau group-inĩ. Nĩnjũĩ nĩ ngirĩte thikũ 2 kana 3 no twĩ behind the scene tukigeria gũbanga tũmaũndũ tũiganona, na niĩ nĩ njũĩ haha nĩ mũkwĩgĩra andũ. Angĩkorwo ngoro yaku biũ nĩ nyoteire mũndũ, rĩrĩa nĩ waũkĩ wa mũndũ gwĩtwo Waithĩra wa Njora, angĩkorwo ngoro yaku nĩ nyoteire mũndũ mũngĩtũrania, mũndũ mwega, mũndũ wĩna ngoro njega na ngoro ya Ngai, mũndũ mũhonoku, mũndũ. And by the way, tutikagerie kurora mbeca muno tondu mbeca nĩ ciahumbĩrire wendo. Ndikana mwanyita point yakwa, mbeca nĩ ciahumbĩrire wendo. Ugakora biũ wenda mũndũ nĩ ũndũ wa mbeca, no ndũnamwenda nĩ tondũ nĩ akwendete. Nake tu nĩ amenya ũroraga mbia rĩ, agagĩtua nake nĩ akwenda, no ahũthĩra mbeca ciake gũkuonithia atĩ nĩ arakwenda. Na tu nĩ aramenya nĩ wendete mbeca, kana nĩ ona mbeca nĩ cia gũticĩra, mũkambanĩrĩria. Wakora gũtirĩ kũndũ kũraihu mwathiĩ, nĩ tondũ kĩrĩa gĩa kũrehire haha ti mbeca, ti wendo, nĩ mbeca. Koguo nĩ ngwenda wone airĩtu aitũ, na ndĩrakena tondũ thikũ ici airĩtu nĩ meyetheire mbeca. Ladies have money. Na nĩkĩo raiguire ngĩmwĩra mũirĩtu ũcio wĩna mĩaka 38, she's driving, ndakondaria nake rĩu anje bũrũthi niĩ ona ndĩ bara, nginya ndamba kũrũgama toto-inĩ kĩrĩa ceceni-inĩ ya maguta nyambe njarie na thimũ ĩno yaku. Ndaigua wega ndauga Ngai, wow, ndaigua wega ndauga Ngai, rĩu ma biũ atĩ ũcio nĩ mũtumia wa mũndũ ũrorũra barabara ũtukũ agĩthũkũma na ngari yake na single. And then there is a man who is sitting somewhere praying God ati Ngai he mutumia. Aya mutumia waku barabara thaa ici na ngari yake agithukuma agetha mbeca. Chukua huyo msaidiane. Ucio ti mutumia kiguta, mundu wi barabara thaa ici. You see? Koguo niwe utarenda mundu andu mekuo. Njoke ndimwire ndukambie kwĩrwo ndukethe mũndũ ati online okay kumuruta ko tajira kumuruta ko uturaga wira 24/7 ndukona mathaa maku magara. No nginya tombe twĩtĩkĩre ati rĩu nĩ tũhĩmbĩirie digital. Things have changed. No anyita, things have changed. We shall meet here, we shall love each other, we shall my dear friends, ndimwire undu umwe very satanic maundu maya. Ndimwire undu umwe, better times ahead. Things are turning into, actually, by the way, Valentine ya 2 days from today, Thursday, Friday, actually 1 day to Friday to the mother moishana. Today is on 12th, 13th, 14th. Actually to ita muthenya umwe na actually rorete kwambia muthenya ucio twambia kuga ne mathaa tamaka nĩ gĩconoko kĩnene na nĩ ruo runene to nĩjũ nĩ ũgacamania na mahũa makĩũrũrio, nĩ ũkonaga andũ makĩgũra mahũa in as much as nĩ ũkageria kũhitha ngoro yaku, kana gũtinda nyũmba ndũkoimĩre wone mahũa, kana kwaga kuona news nĩgetha ndũkone andũ maheirwo mahũa. Niĩ nĩ ngũkwĩra ũkoimĩra wĩrorere andũ makĩheo mahũa, nawe ũthiĩ ũkĩaragĩria mahũa macio atĩ next year mahinda ta maya oro haha tũrĩ nuho tũkarũgama tuge Ngai nĩ ekaga. Oro haha tũrĩ ihinda ta rĩrĩ no tũkarũgama tuge Ngai nĩ arathimaga. Kuga ndũrĩ kĩndũ mũthĩ ikuga atĩ ndũkagĩa,
Digano anyita. Yeah. Ali no okay tiganani. So my dear friends, niĩ nĩndĩramenya na ndĩretĩkia na nĩ njũĩ na ngaiguithĩka atĩ wĩ haha na gĩtũmi. Ũndũ nduna gũkora by mistake, ũragũkorire ũrĩrĩ woima fasting tondũ Ngai nĩ arabangĩte. So harĩrĩria ngoro yaku tondũ Ngai nĩ egũkũhe mũndũ. Twĩna WhatsApp group na mbeo ĩ hau thĩ ũnyandĩkĩre inbox 0798008008 nĩgetha wĩkore ho. Nĩnjũĩ kũrĩ andũ marĩrĩtio haha, nĩnjũĩ kũrĩ ngoro cia andũ irabatara kũhirwo na healing na ndĩnjĩre airĩtu. Ngoro ĩrabatara healing. Ndĩambaga gũteng'era kũhirwo nĩ mũndũrũme. Ndikana mwanyita hau. Ngoro ĩhatibreakĩtwo. Because I know I have all kind of people here. Ngoro ĩhatibreakĩtwo. Ndũkanahiũhe kũmĩteng'eria wendo-inĩ mwerũ tondũ nĩ ũkwĩhatibreak rĩngĩ kana ũhatibreak mũndũ ũcio wa kwenda. Tondũ arĩkaga kaũndũ close to karĩa karekirwo nĩ ũrĩa ũrakũhatibreakire ũkonaga mũndũ ũcio thĩinĩ wa ũyũ mwerũ. So my advice is we shall have classes. We shall have mentorship classes. We shall have counseling classes. We shall have seminars. We shall have online classes. Cia gũtrain ũrĩa ũngĩhota kũheal ngoro kumana na wendo ũcio woima. Nĩ tũgatrain tuĩranie atĩrĩrĩ, mũndũ auma relationship ĩno nĩ ahatibreakwo rĩ, abataire kũheal ihinda rĩigana atĩa? Abataire gũikara ihinda rĩigana atĩa? Healing process rĩ, ĩrabatara ihinda rĩigana atĩa? Healing process rĩ, ĩrabatara ũ? Ĩrabatara mũhunjia, ĩrabatara counselor, ĩrabatara mũciari waku, ĩrabatara mũrataguo, kana ĩrabatara kũingĩra wendo-inĩ ũngĩ. These are things that we have to keep speaking about. Tondũ nĩnjũĩ kũrĩ andũ me haha, he gũka mũndũ ahana ta akwendete, na mũndũ ũcio oka gũkuongerera itimũ. Ũrathecetwo na cindano, ũrahatibreakwo. Ũcio nake gũka na itimũ, harĩa harathecetwo na cindano, okĩongerera itimũ. Koguo tũtikae kũhiũka kwenda. Tũtikae kũhiũha kana gũteng'era kwenda. Tũkene mũno rĩrĩa tũkũhiũha gũthikĩrĩria motaro nĩgetha tũmenye ũrĩa tũkwenda. Are we together? Na tarekei ndĩmwĩre no ũndũ ũrĩa niĩ ũrangenia. I have people who have knowledge ya counseling who can tackle all the topics iria mũrabatara. Inyuĩ mũhatibreakĩtwo, inyuĩ mwatigirwo nĩ andũ mwendete makĩirwo nĩ ahiki angĩ kana arũme angĩ. Ndĩramakire mũno mũndũ akĩnina rĩtĩra haha. Ndĩna testimony nyingĩ haha. Mũndũ akĩnina rĩtĩra ũrĩa atunyirwo mũtumia wake. Ndĩroria fine, athuri nĩ matunyanagwo. Athuri nĩ matunyanagwo. No rĩu rĩ, katumia matunyanagwo ta njĩrai. Mũtumia no oime gũkũ ahikĩra mũndũrũme ũngĩ gũkũ. Atĩ ndatunyirwo mũtumia nĩ Kamau. Ta njĩrai, si kuelewa hiyo. Mũtumia nĩ atunyanagwo. Okay, hathuri nĩ njũĩ. That was new to me. That was new to me. So I would wish to know whether it's true or not, but I have so many testimonies. Neo nĩ imwe rangegirie mũno. Koguo niĩ nĩ wega ndĩmwĩre andũ a Ngai. Tũgũkorwo na ihinda rĩega rĩa gũthoma, tũgũkorwo na ihinda rĩega rĩa kũrania ciũria, na nĩ twĩkoragwo tũgĩtĩkĩria nginya sessions cia ciũria. Kĩrĩa kĩrangenia nĩ atĩ ona Zoom ĩyo tũgũkorwo nayo. Zoom ĩyo tũgũkorwo nayo. Na Google Meetings, whether Zoom or Google Meetings, nĩ tũgũkorwo tũkĩallow atarani magoka makaria na andũ mekũhota kũũria ciũria bakoria. Andũ arĩa megũkorwo makĩendanĩra platform-inĩ ici, nĩ tũgũcoka tũmagererie kũrĩ counselors arĩa tũrĩ nao, nĩgetha tũma-build, twĩkĩrĩre mũno kũma-build, nĩgetha magĩe na mũthingi wao wa kĩambĩrĩria kĩa wendo wao. Ũkorwo wĩ equipped
na knowledge, because that is what you need. Why kuipona knowledge yo kihiko gyaku ni gikuhota kurugama. Koguo we YouTube, we TikTok, we kule Facebook, we WhatsApp group ini no twina we ya singles, na we utaigirite WhatsApp group ya singles, you need to be there. Na waigira tiga ku left aikorwo agenda yaku ukite hau ugie mundu onokorwo ndiraria muno ku maundu maria turabanga mothe turi communicate through a WhatsApp platform. So please ukiingia kwa group story ya ku left iachie mbali, igira hau horera ona kafai kurora kire ndo mararia, but ni wega ukirora niki kirerwo tondu most of the serious communication turamekira hau ira tutangihota utia tukiingira live. Sawa sawa, idakena muno ni undu wanyu. We urenda kuingira WhatsApp group ya singles ugufatara guka inbox ya namba yo njikirite hau ya 0798008008 oni inbox na wani inbox iri nigukorwo gikwa ndigukiria link nigetha wingire group. Madam ucio ndira postete kule Facebook ni twako twarie nake ro riu na ndamwira muthenya wa rucio ningamuikiria namba cia arume acio the marokire inbox na maroiga ni mekumwenda no ni gucoka kana nguhikia kana I mean no ucio kuhikira tondu arume acio ni ingi na no nginya ne ane othe tutia kwa ona ndaikara na ndireteithia na he mundu ajite riu baru thindo kinegere ndia kumunegera othe tuikiria acio angi. Well ndikurega no riu ri kuguo he cases uri ndumagira na wahe rutha rwa kumikira Facebook nie magora inbox ngaguikiria. Kuguo ge cases imwe ndicihandiragira hau no turirikane na twirane wega, we shall have time to speak nigetha tuhote guteithania na knowledge. Kugia mundu is not a big issue, andu ni mukugira haha. By the way, be happy tondu andu ni mukugira haha. Sawa, watu watakuja, right? Watu mtapata kwa hii platform. I want to promise you that you will get the right people here. You will get people who will love you. You will get people who need to love. Wanita. The only issue with me is we need to equip you with knowledge. Negetha wendo cio turi. By the way, kuigira wendo-ini kana kuigira kihiko-ini is not a big deal. Ta guturia wendo cio kana guturia kihiko kiu. Wanita. So we have a journey to go. No thabari yabagia na thabari nene na ya guthie kuraya yabagia na ikinya rimwe na tuni turi ambitie mureke turirumirire. Muthenya wa rucio ingikona mweke no ngegira haha YouTube nigatwarangie hanini tuteretange ndemucire some of the testimonies dinacio. Koguo ni ndigeragia kuingira Facebook, YouTube na TikTok mathaa manjitikiria. Koguo muthenya wa rucio tucamanie o haha same time rucio hwaini thaa 3:30 cia hwaini. Please do not fail to attend. I know ni gagaria kwaria na one of the counselors hihi turoreka ni tukaria nake kugerera thimu nigetha gerie kuma introduce yothe nigetha mambie gututeithia ngoro ici kuhir. Furuthi uko sure kuna men wazuri, imagine wako tamaka kwina aromega few ni tugukwirira thiini wa platform ino ungimenya mundurume mwega atia, ungimenya mundurume muguturania atia, ungimenya mundurume ndagagutiga atia, ungimenya mundurume, all those things tutaziongea papa hapa. Na kire itarenda ni mundu akorwo ati ni ekwihitha kana atwihithire kana ehithire ucio ngi kana uke ucoke umagare oria turahota kuheana kana turambiririe kuheana knowledge yo turukio niko kina bata muno makiria. Andu aria murakaritio ni wendo ni njui kuri andu ingi muno mebita ha ni undu wa wendo tondu maundu maria magereirio kihiko-ini kana wendo-ini no enyewe mangihota kwiiturura. They have gone through hell na ni marabatara kwiiturura. We still have our YouTube platform gwa kuria kwa Faruthi wa Thayo TV. By the way, kwa wina story ugenda kwiiturura ya kiwendo nigetha uhone, we shall give you platforms muke mwiiturure nigetha muhone. Ono ngija Faruthi ni ndirenda ukahitha uthio wakwa ureke tu nie njarie andu matekunyona ndeiturure kiundu kiu kinyume. We shall give you that platform. Nona na bewe hii hau tajariria tu inbox yako ni wenda kwiiturura twaranirie uke kuria studio turecord story yaku he andu maria niguo mahonaga nigetha bahote kwenda ringi. We shall give you platform uhote kwiiturura. Ngai witũ mũrathime, ni ndimwendete muno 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 makiria. Thabari ĩno turanjĩrĩirie na inyuĩ
na niĩ nĩ ngũhoya na nĩ ndĩikaraga ngĩmũhoyagĩra Ngai witũ amuhe mũthuri na mũtumia. Na wanyita mwĩgĩre andũ mangĩmwenda na andũ mũngĩtũrania nao na kũngĩhotekeka mamwĩkĩrwo icũhĩ. Ti ũru tũngĩona mohiki makĩingĩha. Sir, the journey has begun. The journey has begun. Tokorwo mũndũ wakwa rĩ thĩinĩ wa WhatsApp group yo rona hau thaa ici. Na ngũmũikĩria link ndĩona link njĩtĩtio thaa ici. Ngwĩciria thaa ici ũguo tũrarĩ ndĩna message ciana. Ndĩna message 83. Nyuma na 6 nĩ cia gũtha 83. No the nĩ ngũmaikĩria link nĩgetha mahote kũingĩra thĩinĩ wa WhatsApp group. So, the journey has begun. Tamakane kũgĩa mũndũ. Maybe you saw it so difficult, but time is up. Time is up. Nĩ ũragĩa mũndũ. Mũrathimwo mũno. God bless you so much. Na wapenda sana nĩkĩo ndĩramwĩcirĩirie maũndũ maya tondũ nĩ njũĩ harĩ kũndũ tũrathiĩ. Harĩ kũndũ tũrathiĩ na Ngai kũndũ-inĩ kũu. Ngai kũndũ-inĩ kũu na Ngai kĩũndũ-inĩ gĩkĩ. Tũige Ngai mbere na please ndũkae gũtiga. He kiugo nguga wagĩa mũndũ na wathiĩ kĩhiko-inĩ ũkue hakiri ciaku. Wanyita na point yo kururĩre mũno na nĩngakwĩra nĩngagũtarĩria kĩrĩa gĩatũma ngwĩre ũkue hakiri ciaku. Tũcoke twĩrane eko wi haha na nĩ ũkũingĩra kĩhiko-inĩ. Please ĩtĩkĩra gwĩka kĩndũ gĩtagwo speak out. Ndũkanae gũkira ti wĩkorage weruta muoyo nĩ ũndũ wa kiugo wendo kana nĩ ũndũ wa kiugo kĩhiko. Nĩ kaba ũngĩũra gũkira kwĩruta muoyo. Nĩtwanyitana. Love responsibly. Ũrĩa twĩragwo atĩ nyua njohi responsibly. Love responsibly. Ndũgetĩkĩre gũkua nĩ ũndũ wa kiugo wendo. Kana ũkue mũtũrĩre wa mũndũ ũngĩ ta acio tũraiguire mũtumia areyũragire na aroraga ciana 3. It is very wrong. Very wrong. Wĩtĩkĩre kwaria, wĩtĩkĩre kumũkania tondũ wendo ti ũkombo. Kĩhiko ti ũkombo. It is very wrong ũkorwo ũracaya no ũraritũhĩrwo no ndũrearia wĩkore thĩna-inĩ. We shall not allow that. Wanyita ũhoro ũcio. Koguo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na mũrathime mũno mũno makĩria. The journey has begun na niĩ nĩ njũĩ mbele iko sawa. God bless you so much. Mũgĩe na mahinda mega. Thengiũ nĩ kũnjĩndorera, thengiũ nĩ kũthikĩrĩria. Mũthenya wa rũciũ tũcemanie thaa 3:30 cia ũtukũ papa hapa nĩgetha tũhote gũteretanga. God bless you so much. Bye bye. Thank you.